harigana. It's in the category of reds because it's a city, and I call upon different stakeholders. We join hands to ensure that we end this triple threat. For us, it's an elephant in the room, and we really have to deal with it to ensure to secure the future of, and the well-being of adolescents in this county. Kuringana na ataramu a ugima wa mwiri, airetu a gatagati ka miaka 10 na 19 nio makoretwo ugwati-ini uyu, na namba nene yao macungagiririo gutiganiria mathomo niguo mambiririe uredi. Both national and county government to allocate adequate resources to matters healthcare, especially reproductive health, for us to be able to achieve the good results and to better the situation, because we are saddened to see upsurge of HIV cases among teenagers. Ataramu aya oho ni mahithuritie namba nene ya airetu acio ni magomagirwo ni thina wa meciria, undu uria umanaga na wagi wa motaro makinyaniru, amwe aingi ao matikoragwo mehariirie uredi. We also are already in the process of ensuring that we have a legislation in the county assembly, and that's why we've been in the support of the county assembly and the county executive to navigate around gender reproductive health issues. Thirikari ya kaunti ya Naikuru gukorwo etari na mibango mikinyaniru igie kurumanirira na guthurima wagiriru wa meciria kuri aria mohanda cia tene ni undu gwetetwo gucungiriria amwe a airetu acio kwiruta muoyo kumana na kwiyagira kiene. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Aciari ni moritio gukorwo mari maitho na kurumirira maundu maria ciana ciao irerorera mitambo-ini ya kiriu yo kinyaniria na kugathika mitaratara mikinyaniru igi uhuthiri wa nenda ici. Ni ritana riikitio ni atongoria a makanitha aria maugite uhuthiri wa mitambo ya kiriu hatari githimi ni uracungirira mbeu njithi kwaga mithingi mikinyaniru ya muturire kuringana na unduire wa Muafrika. Atongoria a makanitha hamwe na anyitite migurani kuma kaunti-ini ya Kiambu ni monanitie ugwati uria ungetheire uthii wa na mbere wa bururi kumana na mbeu njithi gutahwo ni uhuthiri moru wa nenda. Magitongorio ni mwandiki munene wa makanitha ma andu kiumbe guku bururi-ini David Thagana. Atongoria aya maugite riri ni ihinda riagiriire kuhuthirwo hari kubundithia andu ethi uria mangihuthira nenda na njira irarehe uguni ithenya-ini ria guteanga mathaa mao na maundu mataramateithia. Muthemba wa addiction uria ukite wa technology ucio riu no andu othe na nitwaigua twina kiha muno especially ta ithwa hunjia na ciari ni undu turona jiaro iria iroka aria matwetaga guka na shosho tukona ta magukorwo mari andu matari very sober kana very strong mentally ni undu wa addiction cia thimo na internet na maundu macio mangi mothe. Akiaria ritura-ini ria Mugutha Juja kaunti-ini ya Kiambu hindi ya kurugurio gwa ceceni njeru ya andu aria mari na mathina ma meciria, Thagana ni uritie aciari mathurime maundu maria ciana ciao ciroragira nenda-ini, kuona amwe ao ni marekuruhania na kwirorera mbica cia urathoni hamwe na gwikuruhania na uici wa nenda-ini. Ni horo wina kia muno toge produce ruciaro rwa irimo kana rwandu matana hota kumenya undu ono umwe na nitororia aciari mageria muno kwaga gutwika ati mari ninaga mathina ma ciana ciao na thimu ugakora o mwana arira kanenda kaundu akerwo thimu karengerwo thimu agaikaro nayo ona ingi ciero cieke homework ti ona gafania tondu irenda hatire fani hau uguo koguo no twenda kuria aciari mageria muno ku limit usage ya thimu na to ciana nginya ona ithu andu agima. Mwena-ini wake Daniel Gacanja na uria ni murio wa Muriithi augite ohetwo ni unyui wa njohi kwa ihinda ria miaka 14 undu uria watumite akinye handu ha gwikuruhania na uici niguo agure njohi ino. Undu wake hari ati gwakinyire ihinda nginya akienda kwiruta muoyo kumana na kwiyagira kiene. Uhuthiri wakwa wanjirie ndio mwanake munini tondu ni ndakoretwo ndi mundu cai muno na ngakorwo ndietikagia muno maundu-ini ma kwaria na andu maundu-ini ma kumira andu-ini no riu ni ndekorire gikundi-ini kianyonirie atiriri ati ingi huthira bangi inginyua njohi ndirahota kwiyaria na ngaigua ndi mundu mukinyaniru. Ngiribotera Kameme TV, Njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi.
Kũngĩ kuo makiria ma aikari 1,000 kuma mwena wa mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩ magunĩkĩte na ũrigiti ũtarĩ marĩhi. Hĩndĩ ya ũtungata ũyũ nĩ kumbũkĩte atĩ kũrĩ na andũ magũmĩirwo nĩ thĩna wa maitho ũrĩa wĩkaine ta glaucoma ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũndũ kũra maitho. Thĩna ũyũ ũkĩgiritanio na maĩ ma cumbĩ marĩa mũingĩ wa mwena ũcio ũkoretwo ũkĩhũthĩra, ta ũrĩa Wangũi wa Mũirũrĩ aratarĩria. Aikari a gĩcigo kĩa mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩ morĩtio kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa maĩ matheru kana mekĩrĩtwo ndawa nĩguo kũgirĩrĩria ĩmwe ya mĩrimũ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya ũtungata wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũrarehete hamwe ataaramu a ũrigitani kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, thibitarĩ wa Aga Khan na thibitarĩ wa maitho wa Lion, kũrĩa makĩria ma aikari 1,000 maragunĩkire. Hĩndĩ ya ũrigitani ũyũ andũ aingĩ nĩ maronekanire magũmĩirwo nĩ thĩna wa maitho ũrĩa ũĩkaine ta glaucoma ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũndũ kũra maitho. Ataaramu aya makiuga ũcũngĩrĩirio nĩ ũhũthĩri wa maĩ ma cumbĩ, kũrĩa ningĩ andũ aingĩ maronekanire na mũrimũ wa kũhaica gwa thakame. Tumewapea dawa ambayo inaitwa Timolol na Azot, alafu tumewadvise wao wanafanya follow up ili wapunguze pressure ya macho. Kuzuia unazuia na zile chakula tunakula na exposure ya environment, especially ile maji ya chumvi tunaambia watu wetu ikiwa wanaweza avoid hiyo maji ya sabuni, maji ya chumvi, at least macho yao inaweza kuwa sawa na hiyo pressure itapungua. Many people in Bere area, in Siakago area, are in need of checking themselves. Most of them looking at the numbers that we have seen, we have realized that they are eagerly looking for these services. Ihinda-inĩ rĩu aikari a mwena ũyũ nĩ matetete na kuga thibitarĩ nyingĩ cia mũingĩ itikoretwo na ndawa cia kũigana, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe a arwaru kwaga gũthiĩ kũmatha ũrigiti kuona matirĩ na mbeca cia kũgũra ndawa iria mandĩkĩrwo. Mimi huwa naenda hospitali ya Chicago, hakuna matibabu mzuri huko. Unaenda huko hakuna madawa. Ngumu sana kununua dawa kwa maana kuna watu wengine wapati pesa kununua madawa. Kwa maana unaenda huko kwa chemistry unaambiwa uende uchukue madawa. Kwa daktari anakutibu, anakuambia nenda upimwe. Ukienda kwa dawa unaambiwa hakuna dawa, kutoka hapo unaambiwa ile chemist utaenda. Tangu tuanze kuchaguana sisi hatujawahi ona kitu kama hii. Hii ndio mara ya kwanza. Na watu wamefurahi sana, wamesaidika sana. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Geoffrey Ruku ũrĩa ũraharĩrĩirie ũrigiti ũyũ tarĩ marĩhi akiuga andũ aingĩ nĩ makoretwo na moritũ ma kũrĩhĩra gharama ya ũrigiti. Wale ambao wako na jukumu ya kuhakikisha mahospitali yetu iko sawa, iko na madawa, jameni, lazima tufanye kazi na bidii. Yule ambaye waziri alikuwa anafanyiwa vetting jana na mbunge wa Minister of Health, lazima tumwelezee mapema ya kwamba kuna changamoto katika sekta ya afya. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ene ndigiri kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ macakaĩte kuongerereka kwa wĩici wa ndigiri ici iria maugĩte ireiywo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Maugĩte ndigiri ici ikoretwo ikĩiywo na gũthĩnjwo nĩ endia a nyama, ũndũ ũrĩa ũhotometie biacara ciao kuona mahũthagĩra ndigiri ici gũkua mĩrigo. Rĩu makĩenda honge cia ũgitĩri gũikia ngono arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici na matacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Wainina wa Kĩarie nĩwe wĩna riboti ĩno. Namba nene ya mbeũ njĩthĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoragwo mehokete ndigiri harĩ kũmatha ũboco wa o mũthenya, ĩndĩ mũici wa ndigiri ũrĩa ũkoretwo mwena ũyũ nĩ ũthinĩkanĩtie biacara ciao. Kũringana na ene ndigiri, mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo cikoretwo ikĩiywo kũrĩa maciohaga, na ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ndigiri 30 nĩ ciyĩtwo. Makĩria bunda 6 o kuria athĩnji acio mabunda bara maingira ana magekora bunda 10 mara make sure makuwa kuma 3 kuthi na iguru thĩinĩ wa mweri gwĩka average ngona no ikorĩrĩte makĩria bunda 30. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte ndigiri ici ikoretwo igĩthĩnjwo na nyama ici ikenderio mũingĩ ũrĩa ũtarĩ na ũmenyo. Bunda ciakwa nĩ cinyitĩtwo bunda 3 harĩa ndĩrohete na iratuĩka wa kuoyo na igathiĩ handũ irahithio handũ gatuma-inĩ irathĩnjwo na gũtirĩ na kũringana na ũrĩa irathĩnjirwo gũtirĩ ona karũa kamwe iratigirwo nako. Mathĩna marĩa tuona mogoko thĩinĩ wa Mwea
nĩ gũthĩnjĩrwo bunda citũ tondũ ona wageria kwa bunda ciaku harĩa ũgĩcioho ikore kĩroko urakora maratekia advantage magatinia mukanda makaigucia makathi makathĩnjĩra handũ. Mongereire atĩ ndigiri ici nĩcio makoretwo makĩhũthĩra harĩ kwĩrũgamĩrĩra hamwe na famĩlĩ ciao ĩndĩ ũici ũyũ waya kũmatiga matarĩ na mawĩra. Tondũ ithuĩ tũikara nyũmba cia gũkombora gũkũ ngurubani na nyũmba cia gũkombora ndũingĩria bunda kũu kana wake kiugo kũndũ kũrĩkũ. Koguo ithuĩ nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ nĩ kama gũtũninĩra bunda nĩ citũteithagia gũkua mũcere, gũkua mĩrigo, gũthamia andũ, gũkua ngũ, nĩ cio tũrĩaga yani nĩ citũragia famĩlĩ citũ. Mũcere nĩ bunda ciumĩragia. Wakorwo nĩ mawĩra ta maya maga nĩ bunda ciĩkaga atĩa itabagĩra andũ maĩ. Rĩu wakora mawĩra marĩa maingĩ gũkũ Mwea bunda nĩ iteithagia andũ maingĩ. Anyita rĩu tũroria rĩu ũrĩa tũngĩteithĩka ketha ũndũ wa gũthĩnjĩra bunda wetherwo kĩhonia. Rĩu nĩ mahoete honge cia ũgitĩri gũikia ngono arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici na matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Korwo nduma-inĩ kwa ihinda iraya kumana na wagi wa thitima rĩu aikari a itũra rĩa Kĩmũrĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marĩ na mwĩhoko wa kũgĩa na ũtheri thutha wa tabarĩra ya kũmatambĩria thitima kũrugũrio. Kũringana na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ kũgerera rũhonge rwa ũtambia wa thitima rwa REREC makĩria ma mĩciĩ 300 nĩ megũtambĩrio thitima ũndũ ũrĩa ũkwarahũra wonjoria hamwe na kũhukia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Aikari a itũra rĩa Kĩmũrĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mekũrutwo nduma-inĩ ĩrĩa makoretwo nayo kwa ihinda nĩ wagi wa thitima mwena ũyũ kũrũmĩrĩra kũrugũrio gwa tabarĩra ya ũtambia wa thitima matũra-inĩ. Kũringana na aikari aya arĩa matũire nduma-inĩ ndumanu kuma gũciarwo maugĩte matirĩ mona ũtheri wa thitima itũra-inĩ rĩrĩ na makoretwo makĩhũthĩra matawa manyitĩra. Tuhuthagira tawa turia twakarutambe na tumaguta guku twi wira tandika cie wira muno guku ikoragwo wira ndi muthenya no tuko ungirugama guku nginya atumia kono maigani mekubatara gukorwo mekugia ciana utuku tandika ndiri maguta tondu nginya gutikoro kundu gwa kwendia maguta. Wagi wa thitima itũra-inĩ rĩrĩ ũgĩcũngĩrĩria ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na njĩra nene na ũndũ ũmwe na gwĩkururia kwa ũthii wa na mbere. Athina munene wa gwika homework mwana tangika homework gutanatuka ndangika homework no nginya ahakikishe aruta wira uria heo ni nyina tene na arikie homework gutanaira kwa ira monane na mwarimu ruci. Akĩrugũria tabarĩra ĩno mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ augĩte makĩria ma mĩciĩ 300 nĩ gũkorwo ĩgĩkinyĩrwo nĩ thitima kũgerera kambuni ya ũtambia wa thitima wa REREC. Thitima ĩno ya Kĩmũrĩ nĩ gũkorwo na nyũmba cia kinyo 300 400 ũguo niketha mabote gwika ati kuthie na mbere no turo mena utheri ona kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga rĩrĩa Ngai ombaga thĩ nĩ ugire let there be light na ithuĩ turauga let Kĩmũrĩ let there be light in Kĩmũrĩ. Maingĩ augĩte rĩu mũingĩ wa itũra rĩrĩ ndũrĩtũmaga thabarĩ ndaya gũthiĩ gwetha mwaki wa thitima ta hau kabere akiuga wonjoria nĩ ũkwarahũka na gĩkĩro kĩnene. Okorwo nĩ gũchanji thimũ andũ ma Kĩmũrĩ nĩ njũĩ mumaga gũkũ makathiĩ gũchanjĩra thimũ kũndũ kũngĩ kũraya. Rĩu mũndũ akabotaga gũchanji thimũ yake na nĩ ũramenya mũndũ ena smartphone nĩ abotaga kuona maũndũ maingĩ ona ũtena TV. Nĩ tũkũgĩa thitima, nĩ tũkũbota gwĩka biathara citũ, nĩ tũkũbota kũgĩa welding. Anake maitũ nĩ meku welding gũkũ no matĩ thitima cia kwiga wĩra wao no thitima ici cioka mũthenya wa ũmũthĩ anake maitũ nĩ mekũbota kwanjia tũbiathara tũnini mathondekage mĩrango na maũndũ maingĩ ona inyuci na saruni atumia na sister maitũ nĩ megũkorwo smart rĩu tondũ saruni nĩ igũkuhĩrĩria. Barabara ĩno ĩngĩre na biathara ĩngĩre na inyothi ĩngĩre saruni mwendia tanie wa njohi nĩ ingĩrona borithi gĩũka kũnyita ngahota kũthũkũma no rĩu nyite gwata gĩtono. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra milioni 1 kũrĩ mbeũ njĩthĩ
Mũbango ũyũ nĩ ũhũrĩtwo njeki thutha wa kambuni ya kĩmabũrũri kwambĩka thabarĩ ya gũthomithia arĩa marĩkia mathomo ma secondary kothi ya kũmatha ũboco nenda-inĩ. Arutwo acio makoretwo magĩthomithio kothi itiganĩte ta gũthondeka software, gũthondeka program cia computer o ũndũ ũmwe na kũhũthĩra technology kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya. Mwandĩki witũ wa Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Mũbango wa thirikari wa gũtura mĩeke mirioni 1 ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nenda-inĩ nĩ ũhũrĩtwo njeki thutha wa kambuni ĩmwe ya kĩmabũrũri kwambĩka ũthomithania wa kothi itiganĩte cia kũhũthĩra kompyuta kwĩmathĩra ũboco nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũbango ũyũ ũkĩtarĩire namba ya arĩa matarĩ mawĩra bũrũri-inĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka makĩria thutha wa arĩa marĩkia gũthomera kothi itiganĩte yunivasĩtĩ-inĩ na college-inĩ gũthiĩ na mbere na kũnyamarĩka nĩ wagi wa mawĩra, aya othe makĩhoka thirikari kũmanyamarũa na njĩra ya kũmaturĩra mĩeke ĩtiganĩte. Ithuĩ tumuoyaga thĩinĩ wa programu ĩno when they have zero coding skills nĩguo kuonania nĩma Africa na mũno bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩna talent nene mũno ya kũruta maũndũ ma tech. So for us we take these young brains, these brilliant young brains, and we take them through our intense program on software development na makorwo na kũgĩa na skills iria cirendekana kũruta makambuni-inĩ kana ratha kũruta wĩra makambuni cia mũrĩmo. Hĩndĩ igongona rĩa kũrekereria arutwo 46 thutha wa kũrĩkia gũthomera kothi itiganĩte cia technology, Ndagĩtarĩ Moses Kahure wa kambuni ya Directed yahithũrĩtie mawĩra nenda-inĩ nĩ maingĩ na arutwo arĩa marĩkia secondary marabatara ũgĩ wa kothi itiganĩte ta gũthondeka software nĩguo mambie kwĩmathĩra ũboco na kwĩyaũra mathĩna ma wagi wa mbeca. Programu ĩno yanjirie last year. So right now we have a cohort arĩa marĩkirie mwaka mũhĩtũku na thaa ici marapasu university kothi iria metirwo nĩ thirikari wa gũpasu kothi iria mendete na at the same time nĩ marakorwo makĩruta mawĩra makambuni cia mũrĩmo and they able to get some very decent pay to even pay for the university studies. So nĩ kĩndũ nyonete nĩ manama gĩcenjetie mĩtũrĩre ya andũ a mbeũ njĩthĩ mũno gũkũ Africa. Ona gũkĩrĩ ũguo, arutwo arĩa mateithĩkĩte na mathomo maya matongoretio nĩ Dennis Mwangangi ũrĩa wonete mweke wa gũthiĩ gũthomera Njeremani, morĩtie thirikari kwambĩrĩria gũthomithia ciana maũndũ ma technology marĩ o anini nĩguo kũmanora tene na kũmateithia kũgĩa na mĩeke mĩandandũku. Maya mokĩte rĩrĩa ataramu mahoete thirikari kũgathĩka mĩtambo ya intaneti guothe bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na tabarĩra ingĩ iria ikuruhainio na tekinoronjĩ nĩguo gũkinyanĩria mathomo ma nenda-inĩ, aciari makĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno ya kũnora ciana ciao ĩrĩa maugĩte ya gũcenjia mĩtũrĩre yacio kaimana. In this regard, kĩndũ kĩmwe nĩguo ũhote gũkorwo na the skills for you to work in a company in the US, in the UK and in Sweden, kĩndũ kĩa mbere no nginya ũkorwo na especially working remotely, internet no nginya ĩkorwo ĩrĩ njega biũ. So what we do right now ni maũndũ ma internet no nginya makorwo mĩciĩ-inĩ yao no nginya ĩkorwo na internet na amwe itũ arĩa marĩ programu ĩno maumĩte kũndũ icagi-inĩ. Kuma yunivasĩtĩ-inĩ ya Kenyatta Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Ona thengia wa mathĩna marĩa magũmĩire ũrĩmi na wendia wa kahũa bũrũri-inĩ, mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ matiganĩte nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa marĩ na mwĩhoko atĩ mogarũrũku marĩa maratabanio sekta-inĩ ĩno nĩ makũrehe ũguni kũrĩ o. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Wahu wa Ngũgĩ nĩ aranĩirie na Charles Karanja, ũmwe wa arĩmi anini itũũra-inĩ rĩa Kaiyaba wodi-inĩ ya Kĩrĩmũkũyũ Mathĩra, na nĩ aramũrĩka thabarĩ ya andũ ethĩ gwĩkuruhania na ũrĩmi wa mũmera ũyũ ũrĩa wĩtiganĩirio nĩ andũ aingĩ thutha wa thoko ya kahũa gũkorwo ĩharaganĩte. Gũkũ nĩ mũgũnda gwa Charles Karanja, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 30 kuma itũũra-inĩ rĩa Kaiyaba wadi-inĩ ya Kĩrĩmũkũyũ. Tũramũkora arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra kahũa gake nĩ karakũra wega rĩrĩa etereire gũkagetha ihinda rĩa gatatũ. Karanja arauga eciririe kũrika ũrĩmi-inĩ wa kahũa mĩaka 5 mĩhĩtũku rĩrĩa kwanĩrĩirwo nĩguo gũtabanio mogarũrũku sekta-inĩ ĩno na gũgĩũka ũteithio wa itina cia kahũa iria ciaheanagwo mũndũ wothe ũrenda kũrika ũrĩmi-inĩ ũyũ. First production yarĩ the year 2022. Hau niho ndagutire o kĩhũa kilo 2 na harĩ ihũa iria tũhetwo nĩ mheshimiwa itina 50 ni ndacokire ngiongerera ciakwa
cigioka itina 300. Kurika gwake urimi-ini uyu ni gutumite Karanja guciriria runake itura-ini riri, aingi makimurumirira makinya make na kurika urimi-ini wa kahua, ikinya riri ritugiritio ni arimi. Ndotete gucenjia kahua karia aciari itu marimaga, kahua tugi transform kuma kahua karia marimaga karauma kilo 2, at least tugoka kuma bush imwe kilo 5, na tugacoka tukona undu ucio ungi kahua gaka twakarima uria kwagirire kuringana na mawaitha maria twetwo na kuringana o kuma ware kiambiriria mwandiri-ini wako ni kareka wega gukira kahua karia karimagwo ni aciari aitu. Na kuona indo iria irabatarania urimi-ini uyu ni ta ndawa na thumu ni ithiete na mbere na kwambatira thogora mbeu njethi urimi-ini uyu, makoretwo makigunika na mutaratara wa kuheo ndawa na thumu uria wambiriirio ni MCA wa guku Muriithi wa Ndagita ta njira ya kumanyitirira. Na ni hodokire ngimahe seedling kuma 2020 na ngimahe thumu wa kuhanda, na mungiona mwanake uyu ni tumuhete phase 1 na phase 2, na riu muthi tukuheanaga phase 3 iria tukumateithagia nginya na ndawa cia kuhura, na gitumi gia kumahe ndawa ici tugukorwo tukimahe kwa mwaka umwe, marigiraga ndawa ici o mweri kuringana na uria maracibatara niguo mahote ku understand kiria kibatarikanaga thiini wa urimi wa kahua. Ngiribotera Kameme TV kuma wadi-ini ya Kirimukuyu, gicigo-ini kia ubunge kia Mathira, kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Wahu wa Ngugi. Na tukimurika riboti ingi ni ati tabarĩra ya kunyitithania ciana iria cikaraga mĩciĩ-inĩ ya ciana iria itarĩ aciari na bamĩrĩ magĩikarania nacio nĩ ĩrĩkĩrĩire na nĩ gũkorwo ĩkĩrugũrio ica ikuhĩ thutha wa gũkorwo ĩkĩgerio thĩinĩ wa kaunti 13 harĩ kaunti ciothe 47. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya kũrũmbũyania na ciana ici Sophia Abdinur oigĩte tabarĩra ĩno ĩgũkinyanĩra wega nĩ ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe harĩ gũteithia ciana ici kũgĩa na mũtũrĩre mwega ta ciana iria ingĩ iria cikaraga na aciari yao. Dennis Fudi niwe wĩna riboti ĩno. Makiaria bendia kuthunduria mubango ucio uria gutigirira ciana iria imiciari itiganite ya ciana bururi-ri ni ciatuika cia kurutwo miciari iyo na kurererwa thiini wa family ta ciana iria cingi agwatitemia gutangikira mabataro ma ciana maugite undu ucio umanitire utwiria wa miaka mingi na uria wonanitie ciana iria ireretwo thiini wa family ni kuraga wega. Makauri wataniri wa wothe niguo gukinyanithiria kioneki kia mubango ucio. The children are facing a lot of negligence. They are facing a lot of problems. They are in the streets. They are with parents who are not caring for them. They leave them. So that's what brought us to this level. But as I'm speaking, the government is on top of everything. Na kenjaji we gutrinene ria Embulu Sinjogona akiuga eri tanjira kugacithiria mubango ucio maite goti ni maregereti mitaratara ya gwitikiria andu aria marenda guca ciana makairerere family ciao. It is important for everybody to understand that you don't have to have a lawyer for you to bring up an adoption. For you to file an adoption cause. Because sometimes you go to lawyers and you are charged money. It becomes difficult for you to file the adoption proceedings. These are matters where we do not apply procedure technicalities. Okay, if you just file if you just file the application, we'll guide you on how to go. Thiini wa kaunti ya Embu mĩciĩ ya ciana 17 nĩ kumbatirĩtie mũbango ũcio na kuringana na Grace Mwangi, abitha munene wa rũhonge rũtarĩ rwa thirikari rwa LUMOS na rũrĩa rũrũmataga maũndũ ma ciana, akauga wendo munene nĩũrendekana gwĩ ciana icio kuma kwĩ andũ arĩa marenda kwĩrerera family ciao. The work we have continued to do of supporting technically and providing finances, technical support, we'll continue to do that. At the county level, we will ensure care reform in Embu continues to be implemented so that our children can be able to safely return back to their family. Kuna yugo mĩciĩ ya ciana rĩu ĩkarutaga ũtungata gwĩ ciana icio imĩciĩ andũ kĩũmbe gũkũ mbeca iria itũmĩkaga gũtũma mĩciĩ ĩyo ĩtũmĩkaga gũtungatĩra mabataro ma ciana icio. What we are embracing here is a global shift based on empirical research and studies that children thrive, prosper and grow well at home. But otherwise,
Our intention is not a closure of institutions and turn them to worthless things. So there are all the options. Vandore va Kameme TV ne kaunti ya Embu ni Peter Dennis Fundi. Na mwirari mwotio ya Dennis Fundi kuma kaunti mohoro maito maithari tiga gumenyithia ati kwambiriria ndagika nini ciukite ni uko ginyitanira na ng'ang'a wa nyoka thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwigarĩko Extra hani kumurika maundu marĩa marathie na mbere iharo-inĩ o ũndũ ũmwe na mathako ma Olympics marĩa marĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja. Muthenya wa ũmũthĩ harĩ ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa bũrũri wa Kenya wetereire na hĩkĩ kĩnene mũno amu nĩguo mũteng'eri njorua Faith Kipyegon egũkorwo akĩrika kĩharo kũgeria gwetha gold ihenya-inĩ rĩa mita 5,000. Hihi Kenya nĩ tũgũkorwo tũkĩyonera thahabu ũmũthĩ? Maya mothe nĩ thutha wa ndagĩka cia gũtarĩrĩra thĩinĩ wa Mwigarĩko Extra. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ciĩko auma wagaki wa Muthoni. Ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega.